Gĩcigo-inĩ kĩa Mwingi ya Gatagati nĩ kuo mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka marĩ hamwe na atongoria angĩ a kaunti ya Kitui manyitanĩire na etĩkia a kanitha wa Full Gospel mahoya-inĩ ma mũthenya wa Kiumia. Atongoria aya makĩoya mweke ũyũ gũtĩtĩrithia mũrũgamo wa mwaho wa Azimio gũtwarithia mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari thengia ya mĩkana ĩrĩa mahetwo. We are a government in waiting. That's a law. So if the government that is in place, and I have said before and I will say it before men and before God, it is actually an illegitimate government. If that government is unable or unwilling to do that which they should do, then they should vacate office, either willingly or we force them out of office. Tunapika makelele because mwenye ako kule uongozini yule alichukua uongozi kwa njia zinjulikani, amefunga masikio. It's not a matter for us, it is a people driven agenda because they want their country back. Manyitĩrĩire atĩ kũrũrũngana nĩ kĩhoto kĩheanĩtwo gatiba-inĩ ya bũrũri, makiuga nĩ megũtigĩrĩra nĩ mandĩka marũa ma kũheana notithi ceceni-inĩ ciothe cia borithi kũrĩa mĩrũrũngano ĩno ĩgatabanĩrio. Maandamano hayako ndani ya katiba. I would not come and tell you tufanye maandamano. No. Because it is clear. The right to picket, the right to demonstrate, it is there. The only condition, ukifanya maandamano usibebe silaha. Sasa wenye kubeba silaha kwa maandamano imetambulikana wazi ni polisi. Nĩ makomithitie na njĩra nene ciĩko cia njũragano iria cionekete mĩrũrũngano-inĩ mĩhĩtũku, makĩruta mũkana kũrĩ mũnene wa borithi wa gũkuithio mũrigo wa ikuũ ici. Mnaweza kuhujumu vile vile hali ya delivery of justice, lakini there is a higher court which sits at The Hague. And the rules of engagement are very clear. The person or persons bearing the highest responsibility, yani yule mwenye mamlaka, ikiwa ni juu ya timu ya polisi ambao wanaua wananchi kwa kupiga risasi kama swara, yule ambaye ametoa hiyo amri ndiye atakuwa held responsible, and of course individual responsibility as well. Jumatano ya tariki 19 Kiumia tũraingĩra nĩguo Azimio OKA Kenya yanĩrĩire gũgatwarithia mĩrũrũngano kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ, mũcemanio mũnene wa mũingĩ ũkĩrarĩrio kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji gũkũ Nairobi. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.